Okamenya ne movi. Okamenya Ocio ne movi. Soka kurahe menu wege. Neng hang. Riwe nyumba ri gwikinya hwaini uguo ri tondu aikaraga hau nja ri agagicomora magaikara nakio hau nja Kaina kimwaria Ngai mwega wimbo tangiri waita Urenda papi Maria na gikwao Nyihao Nyihao riu kire kwendo ri egwigwa kuria Cheng deng hang kweng cheng Bozo kere kiuria Niguo menya niki Ki Cheng deng hang ching Okamenya ne movi. Okamenya Ocio ne movi. Soka kurahe menu wege Cheng deng hang chui chuburiu Kiura Eni 50,000 Kenya. Muri amurikire Igwe kinya ni ndramenya ne yao. Nuramenya nginya mwene. Wa astro ni utukenetie ni gucera githogoro. Na ndagakiume githogoro. Ndakaime. Ona hau tu horigiraga maguta matawa. Oh yes. Ni mathito. Na ndirona nginya ni ara balance mitoka ya. Riu ni turikago wheel balance. Ne mwangi wage ona nie mwenyewe ri. No nyende ajike. Wa astro age thogoro. Nie no nyende ajike wheel balancing nie mwenyewe. Na alignment. Tondu kire mundu athio ngongora na tandiro bara no gutikire na uru riu tutiagi uka thogono iko aje thogono itwe saba kwena mugeni gutire mugeni no anga mari uka ni maguka thogono ina no mwanake omwe watuma tucererwo akiruta matumbe gwito thogono iri aharukia kianda hara stage ya koje wa basi ri niguo anengere bathi ri ena maithikiri ri ndi ne ati arangire mucakwe agaragara araga mucakwe agaragara oh my goodness ko garagara ri matumbe namo matumbe ni manyagane ena ireti cigana au mara yeti 10 matumbe manyagana manyarana na kou mwanake ajia kure ajia kurira riu no amenya hau tondu tuguikoroka turi andu ta 10 na kindu tweka kamucango mwanyua twamucokeria matumbe tunanyua maingi no kurehe matumbe atangeendia turehe matumbe atangeendia to hari rirengekete uru Utuma matumbe handu ha makiurire ri kuri wanyua mere matatu tani ndagutha matumbe tunana hau uguo veja na ndeka moroko danyua niki ngacokeria ngatho itakwira atia ugacokia ngatho ngacokia ngatho ni ukorwo ndi top nendo ateweki ndi top ndouga nio tukoragwo ndureke wirwo wi top kana ndi top nditwa ndi ndaiga ndi top nginya njirwo atiriri ndiraiguika ndi oni ngurauga uria turi atwa uraiga atia ndauga auga wi top ndakiuga na niĩ uraiga wiki kiri top Yana atia nie ndikere chonjo ngarora hamwe thogono ine pasi tuko chonjo wanasemaje thogono ndakinyire wega yakora mundu ni mega turambata twacoka kurajia guthuthua haya kwaje guthuthua ri yahura maguta ona kwi waru citha cira irio the already waru ndo itire thina ndiracoka turathi kurora andu ana thibitari hau ha Dr. Mageria andu ana nio marakomire thibitari no ni rucini ni mauma no na matumbe maria twirega gwika ati matumbe maria twirega mwanake ora wirega kuguithia maithikiri ri matumbe makiharagana matumbe maharagana ri na tukinyua matumbe mwanake ucio ndari mwega muno ni endagia matumbe moru turemwe ri yari ya mathayo turemwe yari ya mathayo mutikuigwa makinunga turemwe yari ya mathayo na tondu hara twanyua haraka ri andu acio na magikora na turere njuru na matiamenyire iyo nau matoire thibita oh my goodness nau turakimarora ira ndeto icio uramenyaga hwai na turathi turamona thibitari ya Dr. Mageria ri eri makomete double deck eri me iguru aya ngiri riu thi marero niki kiuru ni marakora mathimo ri ni maramenyekire ni matumbe menaga poisoning kamo riu mamenyeka ni matumbe ri riu maraheo matumbe mega maruta maria moru karibu sana wa thermometer ri uguikarite atia nie ndakura atiriri nie uria njui ri na ndeigire manjiraga ri andu ingi ni maugaga ndi mugi muno niguo wiragwo andu ingi maugaga ndi mugi muno no ugaga uguo andu aingi
Rĩu niĩ ngakiona atĩrĩrĩ tondũ nĩnjua makĩnjĩra ngamĩra yes ona twacemania makauga we muoge Kihenjo ona manjĩra kwanja manjĩra na gĩthũngũ tondũ mona rĩu nĩ ngũnyita wega Kihenjo hi how are you fine yeah do you know that you are abnormal ngamĩra yes pure kabisa wagathie kumira wende ha mbeca ciakwa tondu ni wakingombire nduri wandiha akamwita wewe mama mzee akimwita mama mzee muiritu agithie igoti-ini na jaji principal magistrate Abraham Gashie wa kuria Naroto mwena ucio wa Thamburu akiuga ni oru muno kuhuthira ciugo icio kuruma mundu ni ciugo cia irumi kuria Maralal kana kuria tauni-ini ya Maralal akiuga kande werehe fine ya 3,000 na yohwo njera mweri umwe koguo andu matigathakage we taru ucio no amenya ucio ni ahitie muno ni kumwita ate mama mzee na amenya wega ni ucio aithe ti mwiri tu wa miaka 65 asa nimeojebe tiguo ndirauga miaka 27 ucio ni mwana 27 ni mwana airetu 65 73 uguo cio nä iretu no kanda ndirauga niyo yari na miaka 27 iretu ari na miaka gutugumota mu iretu kana mutumia yari na miaka 47 yake yo mu iretu ucio no dem ni in fact onu bene hetirie ni kumwita oguo tondu gwita mundu mama mzee ni uru ugitwo mama mzee in fact ugitwo mama ri gwitwo mama wagirwo gwitwo riri mutumia uyu wagirwo witwo wina ki we mwega mutumia uyu wagirwo witwo wa kindu 93 kugwa yagendekeria ni mademu ona thina ukoragwo riri kisangira reke ngwe tondu ithwe muno nyarari ni ithwe twe thina ucio tinywe muno thina ukoragwo riri mundu uri uragwita mathiri ni mukuru gukira iyo ni point number 1 gwita mundu ucio madamu ni mai ni ugiciarite ciana ni cigwitaga mami reke cijite mami reke cijite mathi reke cijite mukuru no ndugetwo ni mundu ungi agwite atia madam oko ni ikanga ni tumwendete muno na driver citu conductor agikwira wingire ngari ni madam oko ni muthuri boss onga no kaingi ma conductor ri ni maragio ria kuri maremagwo ni gutamburukia wega no ni maragio ria kuri oria makauga oria kuri no makauga riri makauga matari na mugire ukauga mugire ni muru asa no miaka ni kirathimo kia Ngai ngira ndarega no riri gutiri kindu gikenagia mundu wanja kumunyiheria miaka na kumunania ona okoro ni maheni ni tugithie hau tuge atiriri gutiri kindu kiega ta mundu wanja kumunyiheria ki miaka ithue ri gutire kindu kiega ta kuongererwo inywe mutire problem tau ni ukunjita mwanake ntukurwa ni ukurehe thina toru ni wajita mwanake we ndrona ndi mukuru matuko ni ati jamberia riu ni ndi jamba ya naku jamberia yule chali yule boy ni nduge githe kiria kiana haha githe kiria gia thuguno-ina haha ri ni urakionire riu ndio tuconjo kaigua riu miaka yakwa ni ratwarana na ritwa riu no ndokiuga no riu inyue twari kana inyue ni kumunyiheria thio no lewati baby love jereu machagwa ujikaia haro-ini niki okamora achana nao ni anyina ithera no anda kuigua jira majagwa achana nao yebi onge muno wakanya na ujukire na hina irepe na jiete wega majagwa mera tengera areha kahina nginya iniuru Njung'wa ya Muthoni Kihenjo okete wega muno ona auga oguo
he muthuri ungi wa gwitå witagwo gitone no wa guku githuku ni haria kianda gono ikianda ni haria kianda urorete na kuria riri kiungururia ni amwena wa kiungururia nake ri ni athuri aria matari riri ri kuri andu mataragirio ni andu ra matari favor ya kwaririo ona kundu kwaga kwendeka ona amukora nduramugeithia na tikero gitune aca ni kuri andu matari favor nake agaikate muthitu aikate muthitu ukona ndu uranyiraga andu no riu ucio ti kwenda wake ni uri ombitwo hari mundu ombitwo muthitu ni te muthitu nginya akaguka kanua aranyira na kana tarangethia hani ni urume tikungethia no ngende wenda na uru gutiri mundu mwarageria nginya thuri nginya mutumia agitukira no nake akimenya atiri ni akireirwo ni andu aramenya no muri njariria areka upelele sinigua amenye uria gwika ri arakwa guko na iwaca aragura riri nona manyo mendagio ugekira nguo ukaneka hau nja tari mundu wikirite kinyamu gekirwo kia nguo uraga kiuguo umenya nguo irio gwikira ugugikira ndiwe aragura kiu aracoka aragura moko kana takinyitite mahindi aracoka riu arakigurira buibui riu nyumba ri gwikinya hwaini uguo ri tondu aikaraga hau nja ri agagicomora magaikara nakio hau nja ngaya nake mwaria athuri aria matamwarageria ri ko mahitukete hai nake akaruta mwambo kwenda kabisa tena ni wanjarageria aya akacoka riu ni athuri marahira mundu uyu athuri hindi marauga ngo makiuga hai ri ikuhira marahira mundu uyu oi na buibui matina wira wa giki muthungu uyu mahitukithitio gwe akagacuthia gatirica-ini ni muranjarageria kwenda kabisa riu arikia gukinya githaa kingiri akoya mundu wake agacokia kinya rucio agakaruta mundu wake lau hende mwari ki hau nja ri ki ika ri kiramomoka We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.